thirikari gĩkundi gĩa gũkorwo gĩgĩ counter arũrũngani. Atĩ na kĩna order to kill. Rĩu nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩũrania ndeto ĩyo kana nĩ ya ma, maybe kana ĩna mũthingi oro wothe. Na mũthenya wa rũciũ tũratanya gwakorwo kũhana atĩa, thirikari gũkorwo ĩgĩkinyĩra na kuga ĩyo gũtirĩ mĩario ĩragĩa na mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga. Nake Raila gũkorwo andũ ake mũthenya ira marĩ na pressure na marakorwo makiuga ona mũngĩtũrutĩra mĩkana ĩhana atĩa, ona mũtwehererie borithi ĩ security, ithuĩ tũtiragũagũa, no nginya tũgakorwo tũkĩrũrũngana mũthenya wa rũciũ. Then tũratanya gwakorwo rĩngĩ kũhana atĩa, makanitha maroiga aca, andũ aya ĩtĩkĩrai kwaranĩria. Na niĩ ndĩ hau haka nĩ andũ nĩ maikare thĩ, please, tondũ I know nĩ tũirĩte rwĩmbo rũrũ for a very long time na ndigwĩciria hena ũndũ mwerũ tũkuga, but ti kwega harĩa tũrĩ ta bũrũri, na ndanakwĩra rĩngĩ twĩ handũ haceke. I mean, ona angĩkorwo ndũraigua twĩ handũ haceke, tondũ rĩrĩa tũhutĩtio na njĩra ĩmwe ndahota gũkorwo niĩ ndĩhutĩtio, tondũ hau ũguo nĩguo ũndũ tũriganagĩrwo. Na kaingĩ ona no nyende tũhutie ũhoro wa andũ aya metagwo middle class. Andũ aya ndegũthiĩ bara ndarĩ ona tũmaguta, maũndũ ti moru, but ririkana wĩna andũ anyu, wĩna relatives, wĩna andũ angĩ. He mũndũ ũkũ lose wĩra wake, he mũndũ biacara. Koguo ona angĩkorwo ndũhutĩtio directly, na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ, you either affected or it infected, hau ti mũrimũ, no wĩ mũhutie na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ. Ũguo nĩguo ndĩrageria kuga. Yes, yeah. Na tarĩu ũkĩmũrĩka, tarĩu rĩngĩ niĩ no njuge ndikũhutio, tondũ rĩngĩ ndoka gũkũ thaa 11 gũtigũkorwo kũrũrũnganĩtwo, no kũrĩ na andũ arĩa mũrũ wa maitũ na mwarĩ wa maitũ, arata akwa me Nairobi ĩno, na rĩngĩ kũu nĩkuo marokaga nĩgetha mone ũboco wao o mũthenya. Handũ harĩa thiaga hwainĩ, nĩ harĩa ndĩhithaga hwainĩ. Ndaragia na mũirĩtu ũrĩa ũtũthambagĩria kũu, akaiga aingĩ ao mageraga thoko o hwainĩ, akiumĩra hau nĩho arĩthiĩ kuoya tũnyanya twake, ona angĩkorwo no ha mũthurwa kana what do you call it, he thoko ĩkoragwo hau hakuhĩ na mũthurwa. Marigiti. Yes, nĩho ageraga akoya tũnyanya, akoya tũthibinanji, ĩkuma na tũbeca kũrĩa twakorwo agĩthũkũma, kana hihi ona kĩrĩa akĩona mũthenya ũcio. Na aranjĩra ta rĩu hĩndĩ ĩyo last maandamano agĩthiĩ gũtiarĩ mũndũ wĩ thoko. Na harĩa ũrakora indo ti njega, they are not fresh. Koguo even ona mũndũ wĩna mbeca ciake, nĩguo ndĩrauga he maũndũ mekũhutio na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ, yes. Ma investor mekũhutio na njĩra ĩhana atĩa? Yeah. Githĩ ndiakwĩra niĩ ndacokeire njĩra, nderirwo haha ũndũ ndũngĩkinya kũrĩa ũrathiĩ, cokera oro haha. Koguo barabara hĩndĩ ĩrĩa ciahingwo rĩ, he mũndũ ũkumaga na mũrigo Nyandarua arehe Nairobi, arehe marigiti ĩyo. Matatũ ĩkumaga taũni ĩthiĩ na haha Rĩmuru kana ĩthiĩ kũrĩa Gĩkũyũ, ndĩngĩthiĩ nĩ tondũ barabara nĩ ĩhingirwo, na ũndũ ũcio nĩ ũgũtiga bũrũri ha economically, nĩ tondũ And even riganĩrwo economically kĩhumo, fine, mbeca nĩ cia bata mũno. Rora even in terms of thayũ wa bũrũri, in terms of stability, tũrore ta bũrũri witũ tumĩte haha hakinya nĩ maũndũ ma thayũ, tumĩte haha hakuhĩ hakinya nĩ maũndũ ma democracy. Maya nĩ maũndũ twarũ we did them hau gabere, nĩ gũcoka hihi tũracoka makinya na thutha. Tũrorete haha hakinya nĩ nginya tondũ maũndũ maya nĩ megũthiĩ marehe loki, marehe maũndũ ma tribalism na rũmena. Tukinyĩte ha tũracoka ha ta bũrũri? Nĩ makinya tũracoka na thutha kũrĩa tumĩte, o tũgĩciragia nĩ ũthii wa na mbere tũretha. Yeah. Nĩ ma tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ndeto ĩyo nginya ũhoro wĩgiĩ ũ democracy. Ta bũrũri we have come so far. Ũngĩnjũria niĩ, gwĩkora handũ ta haha Nĩ ũngĩnjũria gũcoka tũracoka na nĩ thutha. Gũcoka tũracoka na thutha tũkĩĩraga nĩ gũthiĩ tũrathiĩ na mbere. Na gũtuĩka matikũ he mũndũ wĩtwo Odinga ndũkoretwo arĩ ũndũ mũgeni, no nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩũrania. Anyway, hĩndĩ mũtigĩre Mr. Kimani Ngũci mũkorwo mũgĩthathaũra nake maũndũ mau, ngamũndithĩria tabarĩra njega. Asante. Ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Maina Kĩhumo. Ikereka nĩ rĩa kayũ ka rũrĩrĩ, tũgĩthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkĩaranĩria. Ngwĩraga bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuothe, na wĩna mũgambo anĩrĩra, ndũkanaige nĩwe, ndũkaenwo nĩ wakirire rĩrĩa andũ maragia. Ko ngĩmũnengeria mwaro, niĩ nĩ ndĩcokeria kahinda gatarĩ kũraya, tũthiĩ na mbere na gũtereta maũndũ matiganĩte, no ndũgagĩthiĩ haraya na ndũgakũrie na njĩra ya gĩtĩo, ndũkae kũnyegenyũra mũtambo. Thank you, nĩ wega mũno makĩria mwĩroreri wa Kameme TV. Nyambe ngũnyite ũgeni oro rĩngĩ na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩaranĩria. Tugaga nĩ kwendana no ti gũgĩtua cira. Tũkoiga kĩrĩ ngoro gĩtirĩ kĩahotana na tũgakiuga kwa mwaria gũkĩũra ũmenye kwa mũkiri kworire tene. Tũkaga kwaria na nĩgetha tũnganĩrĩre meciria na tũiga nĩ noru, tũtikwĩraga ũkanore rũhiũ nĩ tondũ tũtinakiuga ĩthĩnjwo, no nĩ atĩ kwaranĩria nĩ kwendana no ti gũgĩtua cira. O toguo akĩigua twĩna mheshimiwa Kimani Ngũnjiri thĩinĩ wa studio citũ, tũgũkorwo tũgĩkĩcira nake igũrũ rĩgiĩ maũndũ merĩ matatũ megemainie na bũrũri ũyũ ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩgĩikara, na tũrĩ na mũthuri wĩtwo Nelson Mwangi, tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake na nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ngari cia ũkui wa mũingĩ cia Super Metro. Tũgũkorwo tũgĩkĩũrania atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na njĩkaikanio then barabara-inĩ maũndũ makoragwo maikarĩte atĩa, mũhutagio na njĩra ĩhana atĩa? Nyambe ndĩmũnyite ũgeni. Thank you. Nĩ ũndete mũno, nĩ ũndete mũno, karibu sana. Mũndũ ũmwe ndateagwo nĩ mũtumia ũteagwo. Nĩ kũranwo tũgĩetha. Ndũkĩũrĩte mũno. Tũranĩtwo tũgĩetha. Kana tũgĩetha ũgitĩri, kana tũgĩetha thayũ. Tũkorana. Karibu sana. Thank you. Nambe ũgeithie mwĩroreri. Ona niĩ nĩgetha- nĩngũmicĩte mũno. Tondũ nĩ njũkaga gũkũ ngakena mũno makĩria rĩrĩa tũkwaria. Ngeithie mũthikĩrĩria witũ. Wa Kameme, nĩ ihinda inene tũtakoretwo twĩ hamwe na inyuĩ, na nĩ ngũmũhoya tũkorwo tũgĩthikĩrĩria na kĩhoto na tũkorwo tũgĩcokanĩria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na nĩ ngũhoya mũno njuge atĩ reka tũtige kwaragia maũndũ ma mũndũ atĩ araugire na mũtiguĩte. Nĩ tũtuanĩre cira na ũrĩa ingĩaria haha nduĩrwo cira, tondũ nĩ kanua gakwa ndĩraria. Investor araria kanua gake, no maũndũ maya ma ngathĩti ici makorogota ũiguage mau manga mararirie mareciria, ĩyo nĩ makeup ya andũ kana mũndũ akamake ũhoro ũrĩa tũraria nawe harĩ tũgatua kĩ tũtuĩrwo cira na kĩhoto ũrĩa tũraria haha. No tũtige gũtuĩka atĩ andũ marathiĩ magathondeka, ngaigua ngathĩti igathomwo igathomwo video-inĩ, igathomwo igathomwo, waigua maũndũ maya me haha rĩ, ũkona nĩ gũkoroga gũtheri, ti gũkoroga gwa thayũ. Ngũhoya andũ matige gwĩciria mũno ũhoro wa ngathĩti, matũmĩre meciria. Ona wathoma ũgatũmĩra hakiri ciaku gwĩciria, no korie mũndũ ũcio araragĩria kũ. Ndinaigua akĩaria, no Ngũnji nĩndaiguire akĩaria arĩ media-inĩ, nĩndaiguire mũndũ wa Kameme akĩaria, angĩ nĩkuga makiuga Kameme kana redio ĩrĩa ĩngĩ ti njega. Matitue cira na kanua gaku maũndũ marĩa ũraria, na ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa mwega. Na nĩndakena nĩ ũndũ wa gũcemania na investor. Thank you. Na maũndũ maya nĩmo twenda kũrora mũno, na nĩ wĩkĩte wega kũrehe mũthuri tũngĩaranĩria, tondũ ona niĩ wĩra ũcio nĩ ndutĩte, niĩ nduĩkaga nĩ ũĩ. Oh, wa matatũ. Niĩ matatũ. Niĩ ndarĩ na matatũ. Niĩ ndambia kwendia ndania, ngĩcoka ngĩgũra ka pickup 7,000 karĩ scrap, ngĩgathondeka Peugeot 404, ngĩambĩrĩria kwendagia mboga nginya gũkũ gũkũ Nairobi. Ngĩcoka ngĩendia, ngĩgũra matatũ KLN 667. Nĩ ndwarĩte matinga makwa, nĩ ndwarĩte rori yakwa. Andũ matige kuona mũndũ ũguo, ũngĩheo history ya mũndũ harĩa aumĩte rĩ, aumĩte harĩa ta tĩri wa kĩoro. Koguo tũthikanĩrĩrie, na nĩ nyendete Kameme na thikĩrĩria itũ. Ngai witũ wa muoyo aromũhutia. Tũthikanĩrĩrie wega na tũgerie kũgitĩra ũhoro ũyũ tũrenda kwarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa rũciũ na nĩ ũndũ wa mũthenya ũgũka. Tũtingĩthũkia bũrũri witũ rĩrĩa tũwakĩte na hinya mũno, tũgakora baba aitũ matũreheire bũrũri ũyũ, nĩ makuire hingo ya mau, ningĩ gũcoka gũtuĩka nĩ gũkorwo ningĩ kwĩna revolution ĩngĩ. Hapana, thakame ĩrĩa yaitĩkire reke ĩtũteithie, ĩtũhe thayũ. Kabisa, thank you, nĩ mũno makĩria mheshimiwa bwana Mwangi. Kwerwo atĩa? Tikũru kĩhumo. Nĩngũcokia ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitwo rĩngĩ gũkũ gwa Kameme TV, na nĩ ngwenda kuoya kamweke gaka kũgeithia mwĩroreri wa Kameme TV ũrĩa ũratwĩrorera thĩinĩ wa Kenya na nja ya Kenya. Njokere marĩtwa makwa, njĩtagwo Nelson Mwangi wa Nduki, na nĩ mwĩkarĩre gĩtĩ wa kambuni ĩrĩa ĩũĩkaine mũno na ĩrĩ ngumo mũno nĩ ũndũ wa mĩtugo mĩega barabara-inĩ, ĩtagwo Super Metro. Yes. Ũhoro wa refresher nĩ wambire kũrũgamio. Ũhoro wa refresh nĩ warũgamirio, yes, na no wega, no o ta ũrĩa njĩrĩgĩte gũkwĩra, niĩ ndirahũranaga na ũhoro ũcio wa refresher, tondũ no wega nginya mũndũ ndakwĩrĩte, ona thirikari nĩyo ĩracereirwo hanini gwĩciria ũhoro wa kũ refresh na gũcokia matereba maitũ kũma retest again, tondũ kwaria ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, tene driving license kuoya kahinda kararĩ ho kana kũrinewĩrwo ĩrarĩ kaũndũ ka raithi mũno. Ũkona atĩ mũndũ athire akĩoya driving license na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kana ĩtagĩrĩire, ndathire cukuru handũ, gũtirĩ ũndũ ũyũ ũhoro wa ũtwarithia wa matatũ, no ena driving license. Akinyia mĩaka 4 agathiĩ akahũrĩrwo kĩ, akahũrĩrwo mũhũri. Ahũrĩrwo mũhũri rĩ, ndarĩ ũndũ oĩ, nĩ athiĩ barabara, kĩgiria kĩa eke mũtino wa barabara nĩ kĩ. Koguo macokete barabara-inĩ, macokete cukuru rĩngĩ rĩ, na makaritrainwo rĩngĩ rĩ, niĩ ũndũ ũcio ndĩrahũrana naguo, onokorwo nĩ ũracokire nĩ ũra. Twarirwo kabere hanini, no no nyende thirikari ona yũke na mĩtaratara ĩngĩ mĩega ya kũ retrain ndereba citũ. Na niĩ ndĩroigire atĩrĩrĩ, korwo no kũhotekeke rĩ, tũkorwo na driving schools cia ndereba cia matatũ na cia marori, na particularly cia matatũ, tondũ to gũtwarithia ũtwarithagia. Hĩndĩ ĩrĩa woya ngari nĩ gũtwarithia, mũheshimiwa angĩoya ngari nĩ gũtwarithia atwarithagia, no haha tũraria ũhoro wa mĩoyo mĩingĩ ũkuĩte na kũ-deal na Akenya, customers wĩ nao. Koguo rĩ, kũmarĩria wega, gũtwarithia ngari wega, nĩ tũkwenda nginya training cikoragwo cirĩ special, to ndereba tu, no nĩ ndereba wĩna kĩ, wĩna kawĩra kangĩ araruta. Koguo wĩra ũcio ume kwĩ NTSA ũtwarwo mathukuru-inĩ. Mathukuru-inĩ. Ndoigire niĩ ũyũ ti wĩra wa NTSA wa kũ retest our drivers, ũyũ nĩ wĩra wa driving schools. Instructors arĩa mekuo nĩo magũrĩirwo gũkorwo magĩtrain ndereba citũ. NTSA rĩ, ndĩrĩ ho ĩkorwo ĩkĩretrain our drivers kana ĩgĩretest our drivers. Wĩra wao nĩ wa kũmahe license. Nĩ ũhĩtũkĩte? Ĩĩ, nĩ hĩtũkĩte. Ũrahĩtirwo, ũhĩtũkirio nĩ driving school fulani? Ĩĩ. Na tondũ nĩoka na marũa rĩ, akahũrĩrwo mũhũri. Yes, koguo ũharĩrwo rũhonge rwa NTSA, ũcokio institutions iria ciagĩrĩire cia gũthomithia matereba maitũ. Okay. Thank you. Nĩ wega mũno makĩria nĩ gũkoretwo kwĩna njĩkaikani ĩyo na ngucanio, na ngwĩciria gĩtwe kĩa ndeto ĩyo nĩ gũkorwo gĩgĩethwo. Nĩ maraticirie, marakiuga nĩ mekũgoma. Rĩu Mũrkomen arakiuga nĩ twahorera. Mheshimiwa, mũthenya wa rũciũ kwĩna maũndũ maratanywo kũhanĩka, nĩ tondũ mwena wa mũng'ethanĩro nĩ wĩrũmĩte keni no koiga no nginya makorwo magĩthiĩ na mbere na mĩrũrũngano ya thikũ 3. Thirikari mwena ũyũ ũngĩ nĩ yugĩte thikũ ici kana rita rĩrĩ tũtiramwĩtĩkĩria. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ mwatũire maiyo mũkĩgwa bara, no rita rĩrĩ tũtingĩmwĩtĩkĩria mũkorwo mũgĩthiĩ bara. Na tũkaigua nginya thirikari nĩ ĩbangĩte mũno atĩ nginya na andũ a gũkaunta arĩa magakorwo makĩrũrũngana. Well, reke nyambe njĩke atĩrĩrĩ, please, tondũ ũhoro ũcio nĩ ũhoro ndaigua na nĩ ũhoro ngoretwo ndĩ naguo mũno makĩria. Nyambe nyite chairman witũ haha guoko kuga atĩrĩrĩ, niĩ ndoire driving license yakwa 1972. 72. 72, na ngĩoya 72 rĩ, Kwenda kuga kũrĩa ndarĩ nĩ sawa. Yes, ndũkwenda kuga kũrĩa warĩ o tondũ warĩ o mahĩndĩ-inĩ ũrĩa kwarĩ rĩ, na nĩguo thũkĩte rĩ. Ona tũngĩcokia matereba maya maitũ training, chairman witũ, tũmacokie na macokio rĩngĩ na macokio rĩngĩ, that to me is not the solution. My solution is, ithuĩ rĩrĩa tuoyaga driving license, ũngĩcemania na mũthigari wa traffic barabara, arũgamaga mbere, akoya guoko ũguo, no mwaka ũrũgame. Oya guoko ũguo, akarũgama mwena-inĩ atanoka harĩa ũrĩ rĩ ngari-inĩ rĩ, agakwĩra wakie matawa na ũhũre dim, akona mau nĩ mega. Agakwĩra wĩkĩre signal, ũgekĩra signal arĩ o harĩa mbere, signal akona nĩ njega, eh? Agakwĩra ũhũre honi, ũkahũra honi, akona nĩ njega. Agoka kũgũtũka ona ndegũkwarĩria, oka thutha wa ngari, agakwĩra ĩkĩra parking light, ũgekĩra parking light, akona. Akwĩra kinya breki, one matawa ma thutha kana nĩ megwakana, akona nĩ megwakana mothe, nĩguo rĩu acoke oke harĩ ũrĩ. Oka harĩ ũrĩ, agakwĩra ĩkĩra hand brake. Mostly no akwĩra ĩkĩre hand brake na agakwĩra rĩngĩ ume, agathuka ngari ũguo, akona ĩkĩ, agacoka akarora magũrũ, akona standing, stand cia magũrũ mothe ciĩho. Chairman witũ, nĩ gwĩkagwo ũguo rĩu? Aca. Nĩ gwĩkagwo ũguo? Borithi ya mebara rĩ, what are they doing in the road? Twathondekire corruption ya kũiga andũ bara, matiroraga kĩndũ ona kĩ. Okaga okĩte harĩa ndereba arĩ ũguo, eh? Agoka amũgeithĩtie na nĩ mbeca eka atĩa? No, kana akamwĩtia driving license. Amwĩtia driving license, mbeca ciĩkĩrĩtwo ha? Ciĩkĩrĩtwo hau. It is the most corrupt things in the road, tondũ chairman, ko nĩ discipline ĩkorwo ĩho kari piũ rĩ ya barabara rĩ, tũtiũkĩre na maũndũ maya. Hĩndĩ ĩyo marora nginya taĩri, tondũ hĩndĩ ĩyo taĩri nyingĩ nĩ ciagũragwo cia second hand kuma nja. Yes, literally. Ĩgakorwo imbĩte handũ mwena-inĩ. Ĩyo nĩ so dangerous, tondũ ĩgũthiĩ hũre na nĩ kũraga andũ. Kũgũrũ nĩ gũkũhũra ngari iria ciĩkuo. Ndĩrakwĩra ũguo na mũrĩthiĩ mũceke mwĩ media rĩ, nĩ ũgũkora ngari ĩna stand ithathatũ, no ĩna ithatũ stand cia magũrũ, ĩna cigana? Ithatũ. Kĩrĩa gĩkũgiria andũ makue rĩ, nĩ kĩ? Niĩ, to me, chairman, let's concentrate more neither traffic ya meherio kana tũthondeke ũrĩa tũngĩthondeka, because they are the problem in the road, tondũ wĩra wao nĩ kũrogota mbeca, na twanageria kũrũa na ũhoro ũcio. Ũkarema tondũ nĩcio ikoragwo ibangĩrwo kuma haha thĩ nginya igathiĩ igũrũ. Githĩ niĩ ndĩ mũtongoria? Nĩ thigari cigana ciũkaga kũrĩ niĩ makĩenda nginya kũhaka mahe mbeca atĩ nĩgetha ndĩmũtware gwa traffic, atuĩke traffic. Ũkũheana mbeca, ũkore kũheana mbeca nĩgetha ũkorwo ũtwarwo gwa traffic nĩ ũndũ wa kĩ? Kũnganie mbeca. Tondũ haha nĩ kũngania kũngania. Eh? Nĩ harĩa matigaga na matimekaga andũ a traffic, nĩ maugaga atĩrĩ, mũtumia akamwĩra gũtirĩ mũtu ũmũthĩ na gũtirĩ anga kĩ hagĩra maĩ. Eh, kagĩe bara mũtu nĩ ũgwĩka atĩa? Agĩcoke na mũtu. Agĩcoka rĩ mwena kĩ ũkona angĩ makĩnyitwo na nĩ mbeca cigana araheo, ingĩ 35,000 kana 40,000 na benefit ciothe cia ritaya na kĩ na kĩ, no aroya ciringi mĩrongo igana ĩtano. Ĩyo nĩ attitude ĩrĩkũ? Ciringi 50 ũgakora mekĩrĩte ikaihũra kĩratathi. Eh? I think that's where we are losing the discipline. Koguo Discipline ĩkorwo ĩho, ĩgathwo wega biũ biũ biũ, ĩkorwo ĩho, ĩcoke chairman. I agree, ihinda rĩigana ũna rĩ nĩ rĩkoretwo andũ makĩheo driving na njĩra ya corruption. I agree with that, rĩkoretwo ĩho. So nĩ tũtige kwaria wa mũndũ ũtwarĩte ngari mĩaka 40, mĩaka 30, ũmũcokie atĩ ningĩ training-inĩ. Eh? You see that one, it is not assured that barabara nĩ ĩgũkorwo ĩkĩ no ici cioetwo thutha. Tũngiuga chairman rĩ, nĩ twambĩrĩrie kwanja, twambe twĩkĩre mũhaka rĩ o rĩmwe kuma haha rĩ, driving license ũguo ũrauga rĩ, rĩheanagwo atĩa? Twĩkĩre hau mũkato ũcio, tondũ rĩu naguo rĩ, NTSA rĩ, maracoka o mũhuko wa andũ marute mbeca, tondũ waigua nyamũ atĩ nĩ gũcokera chairman training ĩyo, ti gũcokera ũguo burĩ, rĩu ningĩ nĩ mbeca. Na ti nini. Na ti nini. Nĩ nyingĩ. Nĩ nyingĩ. Na andũ aitũ mategagĩra handũ, mona handũ hegũthondekwo ũndũ rĩ, makamenya ũrĩa megũthondeka mbeca. Nĩ ithũkũmo. Nĩ ithũkũmo. Let's do it with the ĩna mũbango mwega, mũbango mwega ũgũthi kahora kahora, tũtikaharacie andũ, tondũ naguo gũtirĩ kĩ, gũtirĩ mbeca. Kĩhumo hau mheshimiwa araiga nĩ ũhoro wa ma, tondũ nĩguo ndereba ahĩtũkĩrio thaa ici retesting ĩrakosti ciringi 7000 nĩguo ũhĩtũke. No stampĩrwo marũa macio maku. Na hau hangĩ mheshimiwa aroiga ũhoro wa matatũ gũkorwo cikĩ inspectwo rĩ, rĩu tiga mheshimiwa barabara-inĩ, tondũ barabara-inĩ kuona nĩ gwathirĩria ũhoro ũcio. Ona hĩndĩ ĩrĩa watwara inspection ngari, na ngari iria nyingĩ cirathiĩ inspection ũmũthĩ nĩ ngari cia matatũ. Ithuĩ nĩ twĩtĩkĩrire kũrũmĩrĩra mawatho, no warora ngari iria cirathiĩ inspection rĩu, kũrĩa rĩu watwarwo ũthiĩ ũka-inspectĩrwo ngari, maũndũ macio mothe matirarũmĩrĩrwo. Recently nĩ wĩrĩgĩte kuona mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩrekĩka, nĩ rĩ wĩrĩgĩte kũigua matatũ ĩkĩte mĩtino ta ĩyo? Ũraigua mbathi nene kana maturera wona, tondũ gũtirĩ mũndũ ũratest ngari ĩrĩkũ, mm. gũtirĩ mũndũ ũra inspect ngari ĩrĩkũ. Ngari icio mheshimiwa cira inspectirwo barabara, na ti kũ inspectwo ngari ĩ barabara, no marũa mayo nĩ mahĩtũkirio makĩ, gũtirĩ mũndũ ũrĩ wathire Ndĩthiaga kũmenya inspection. atĩrĩrĩ ĩ gũtithiaga. No ngari cia matatũ nĩcio ciatigĩirwo inspection cithiage, ĩ ũka make sure atĩ ngari nĩ yeka atĩa, nĩ yatwarwo inspection. No ici ingĩ ngari mheshimiwa, ngari icio itithiaga. No ngunge mũkono rĩ, rĩu wahutia handũ na niĩ taroĩ, na nĩkĩo kuona kwaranĩria nĩ wega, kuonanĩra njũng'wa nĩ wega. Ta rĩu rĩ, checking itũ rĩ, I agree with you, ndiranyitĩte ũhoro ũcio na ndaũnyita rĩu. Nĩ ũgũkorwo na Naikuru ona gũkũ Nairobi matatũ na ngari ici ingĩ ciothe ibangĩte raini atĩa, no nĩ mathiĩ ndona rori iria ciũkaga mũcabara ũkaigua ihingĩte bara ta kĩndũ ta kilomita 5, ndirĩ ndaciona. No hĩndĩ ĩrĩa mheshimiwa, hĩndĩ ĩrĩa accident yekĩka rĩ, mathiĩ barabara rĩ, matiũkaga kũnyita marori, matiũkaga kũnyita mbathi. Police station cikoragwo ciũrĩte kĩ ngari cia matatũ. Koguo nĩ ũrĩa wathiĩ kuona ũkĩona kuona turera ĩ police station atĩ nĩkĩ mareka hĩndĩ ĩrĩa mũngũrũri ũyũ watuĩka nĩ ũgũka rĩ, atĩ tondũ kwĩna accident rĩ, na ti matatũ ĩtuĩkire involved. Ta rĩu ũrĩa wĩrĩgĩte na harũria nĩ gĩti kĩrori kĩagwĩrĩire kĩ kĩagwĩrĩire andũ nĩguo hatiarĩ matatũ yarĩ handũ, no thutha ũcio kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie nĩ kĩ? Matatũ. Nĩ matatũ ciothe cikĩambĩrĩria kũnyitwo all over the country. Koguo rĩ, tũkwenda tũrorage ona ithuĩ Tokorwo maũndũ nĩkuo mangĩ. mbeca ikĩrĩ. Rĩu onakorwo nĩkuo course. mbeca cirĩ rĩ, nĩ mbeca irĩkũ ciatigirwo kwa matatũ? Na angĩkorwo gwĩ kũndũ thaa ici gũtarĩ na matatũ, gũtarĩ na mbeca nene kwa matatũ, mũndũ wa matatũ nĩ arongereirwo maguta nĩguo na kĩndũ gĩkĩro kĩa ciringi ta 900 kana 1000 o mũthenya. Hĩndĩ ĩrĩa maguta mongerereka, nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, spare parts ciothe nĩ cieka atĩa? Nĩ ciongerereka. Hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maya mothe mongerereka rĩ, ngarama ya kũiga ngari ĩyo barabara rĩ, nĩ yongerereka, nĩ tondũ rĩrĩ, maguta mongerereka rĩ, nginya servicing part ciothe cieka atĩa? Nĩ ciongerereka, ngarama ĩkathiĩ igũrũ. Na maũndũ maya mothe tũtingĩhota kũrikava tuge atĩ nĩ tũkuongerera thogora wa matatũ kana wa customers arĩa tũkuaga nĩguo tũhote kũrikava. Koguo tũrathiĩ tũgĩkaga atĩa? Tũkĩhinyĩrĩrĩka. Koguo ti mbeca kwa matatũ gũkoragwo. No perception ĩrĩa yagĩire thĩinĩ wa mũkenya rĩ, nĩ atĩ kwa matatũ nĩ kũrĩ mbeca Nĩ mbeca kũrĩ mbeca nyingĩ. No tũhinyĩrĩirio biũ. Okorwo nĩ lending rate mheshimiwa nĩ ĩrathire igũrũ. Ngari ya mirioni 6 ngĩ mirioni 7 rĩ, nĩ ũkũhota kũgũra kaci? Ĩ ndwathi bengi. Koguo hĩndĩ ĩrĩa gwakinya handũ gwatuĩka atĩ ngarama nĩ yaneneha mũno rĩ, ũrathiĩ ũkĩgucagĩrio nginya tũbea tũrĩa tũnini wagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra mũhuko nĩtuo tũroka tũgucĩtio. Thengiũ. Nĩ ndeto yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrorwo na ndimenyaga nĩkĩ njiguaga atĩrĩ mheshimiwa, ndimenyaga nĩ theory ĩrĩkũ ĩhũthĩkaga. Andũ a matatũ, ũngĩnyitwo wĩ wa matatũ ndereba, anga kuma nĩ 10,000, no ngari nĩ 3,000. Nĩkĩo wonaga ngari itiganĩirio barabara. Ndimenyaga nĩ hau hathiaga atĩa nĩgetha tũthiĩ rĩu ũhoro wa maandamano. Rĩu rĩ, Atĩ rĩu ndereba rĩu angĩona borithi nĩ kũra oraga. Nĩ kũroraga tondũ wa Tondũ rĩrĩ. Ngari rĩu rĩ, ngari nĩ ũhũthũ kũruta kũrĩ we. Ng'ombe rĩ, ĩngĩona gĩthĩnjĩro rĩ, nĩ ĩtwaraga gĩthĩnjĩro? Ĩgũthiĩ ĩkũra. Ĩyonaga gĩthĩnjĩro ũguo ĩgakũnja mũting'oe. Aha. No nĩ discipline ĩyo tũraga tondũ rĩrĩ. No discipline kĩhumo ngũria atĩrĩrĩ, nũ wagĩrĩirwo nĩ kũrehe discipline? Ithuĩ tũrĩ arĩa tũhũraga biacara ya matatũ rĩ, tũgeretie nginya ta rĩu Super Metro, ithuĩ rĩ, tũtrainaga ndereba citũ, tũgatrain conductor citũ. Nĩkĩo wona atĩ hĩndĩ ĩrĩa guoka nĩ ũigĩrĩrĩku wa barabara rĩ, nĩ ithuĩ tũtongoragia, tondũ macio nĩ mawĩra marĩa twagĩrĩirwo nĩ kũruta, no magĩrĩirwo nĩ kũrutwo nĩ thirikari. Ta rĩu mheshimiwa, ndiũĩ kana nĩ ũĩ atĩrĩrĩ, conductors arĩa twĩ nao thĩinĩ wa Kenya rĩ, maigana atĩa? Matrainagwo nũ? Nĩkĩ kĩanagiria thirikari yũke yuge atĩrĩrĩ, conductor rĩ, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiaga college either mĩeri 6 kana mĩeri 9 kana mĩeri 12 nĩguo ahĩtũke ahote kũdeal na customers, nĩguo maũndũ maya tũiguaga ũhoro nĩ arumire mũndũ, nĩ ekire atĩa, nĩ ekire atĩa, handũ ha kuoyaga tũthimbo ũkagũtha atĩ nĩ conductors wĩkire ũru rĩ, we wĩ ta thirikari rĩ, nĩ ikinya rĩrĩkũ ũkinyũkĩtie rĩa gũthomithia conductor ũyũ? Mbeca iria ciothe ciumaga thĩinĩ wa matatũ rĩ, kana nĩ magoti mothe rĩ, macokaga magathiĩ kũ? Maregaga gũcokio thĩinĩ wa biacara-inĩ ya matatũ nĩ ũndũ wa kĩ? Tũthomithĩrio okorwo nĩ conductors, twetherwo colleges cia gũthomithia conductors. Yes, no rĩu hĩndĩ ĩrĩa gwoka mũtino kana maũndũ mangĩ rĩ, blame yũkaga kũrĩa. No korwo kũrĩ andũ thaa ici ndakwĩra kĩhumo mendaga kũrũmĩrĩra watho na atĩi watho, wĩra wa ma nĩ andũ a matatũ. Tondũ na nĩkĩo ngwĩciria tũgũgĩkinya hau ũhoro wa ũrĩa tũrakĩhinyĩrĩrio nĩ maandamano maya. Eh? Nguga ndĩmũcokerie ngatho Metro. Yes, Super Metro. Nĩma Super Metro, tondũ nĩ ngoretwo ngĩboro na ngona nĩ mũrĩ discipline ya igũrũ mũno. Thank you, thank you. And you are doing good. Na andũ ta Moroline aya a Naikuru, Moroline nayo rĩ, nĩ nyonaga magĩka ũguo mũreka, training na kũ discipline matereba mangĩribotwo. Koguo Moroline na inyuĩ nĩ ngũmũcokeria ngatho, na arĩa angĩ marĩ o kuo kũrĩ angĩ no meke wega makĩria nĩgetha to reduce. I agree with you, he ingo matatu irarĩ na accident nyingĩ mũno, but I agree it have reduced. Now it is down. Na ĩngĩhoteke ko mũngĩgĩa na cooperation, cooperation ya kwaria nginya na thigari nginya na kĩ, no ũhoro wa borithi ũyũ wa traffic ũyũ, rĩtwa rĩu ndĩ rĩgacenjio rĩtuĩke kĩ, because it's a problem. Na rĩu rĩ, you see, ona ũguo rauga atĩ monaga borithi makora rĩ, No mheshimiwa, nĩ ngari tondũ nĩarona atonya kũrĩa thĩinĩ kuma Nĩ hinya. Kuma thĩinĩ rĩu kũu nĩ mbeca, hatirĩ na njĩra ĩngĩ. No mheshimiwa, Why can the discipline government, yeah? discipline wagĩrĩirwo nĩ kũrehe Nĩ thirikari. Ti thirikari. Nĩ thirikari. I agree with you. Koguo ithuĩ twatigirwo moko-inĩ marĩa matagĩrĩire, no thirikari o ĩrĩa tũrutaga igoti inene kũrĩ o rĩ, ndĩtũrũmbũyagia. Mbeca icio ciagĩrĩirwo kũruta wĩra ũcio. Exactly. But Haya. I agree. Thank you. Nĩ wega mũno makĩria tũingĩre ũhoro wĩgiĩ mũrũrũngano rĩu, Yes. mheshimiwa. Na tũkĩingĩra thĩinĩ wĩgiĩ mĩrũrũngano, no nyende onawe ũkorwo ũgĩtwĩkĩria mũhwa waku igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere na kũhutia bũrũri ũyũ. Ndaigua andũ makiuga rĩu bũrũri ũyũ moko-inĩ ma William Ruto na mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga mũthenya wa rũciũ, nĩgetha andũ mamenye kana nĩ gũkarũrũnganwo kana gũtikarũrũnganwo. Woni waku nĩ ũrĩkũ? Njarĩria kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya kana kũhĩtũkĩra thĩinĩ wa Facebook kwa Maina Kĩhumo, na tugaga nĩ kwendana no ti gũgĩtua acira. Na no wega ngũririkanie ndĩna ciringi 300,000 na iria ngũkorwo ngĩkũnengereria we mũhotani witũ wa ikereka rĩa kerĩ. Tũkĩinĩkĩrĩria ithaa rĩrĩ nĩ kũhĩtũkĩra paybill ya 570 3131, akaunti nĩ mwandĩke kiugo njaza, wĩkĩre ciringi 99 nĩgetha ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra ciringi 300,000. Thiĩ thimũ-inĩ yaku harĩa ha M-Pesa, paybill number nĩ 570 3131, akaunti nĩ mwandĩke kiugo njaza, ĩkĩra 99 na nĩgetha ũkorwo wĩna kanya kega ga kwĩhotanĩra ciringi 300,000. Thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ, mheshimiwa, mũthenya wa rũciũ tũratanya kĩ? Ah, mũthenya wa rũciũ rĩ, na njuge atĩrĩrĩ, nĩ njiguaga ndĩ very sad nĩwe na Kameme. Nĩkĩ ningĩ rĩu, mheshimiwa? Ndũranjũkaga haha na ndirĩhagwo na ndũrĩ wetĩkĩra ndie mbeca mũthenya ũmwe tu, ndie mbeca njokie maguta makwa manjokagĩra thinacara thinacara ngeragia gũikia kanya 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 kanya. Eh, mũthenya ũmwe ndũkĩhĩngĩcania ũguo arie na system macini ĩyo mugaga tondũ nĩ macini mugaga ĩkĩririkana mweci mwene. Nĩtũkwaria na Zachary. Ikĩringwo mau rĩ, no ũrĩa ingĩigua. Thank you. Katuge atĩrĩrĩ, maũndũ maya mekuo rĩ, ma maandamano rĩ, na nĩ ngwenda andũ mathikĩrĩrie, na ndĩraria ndĩ mwecimu wa Ngũnjĩri, na ndĩraria ndĩ mũthuri, na ndĩraria ndĩ mũndũ ũkoretwo siasa-inĩ 33 years. Njuge atĩrĩrĩ, nĩ tũkwenda Kenyans tũkorwo twĩ sober, tondũ maũndũ maya rĩ, mũtige kũrora Raila Odinga, mũtige kũrora Ruto, no nĩ tũkorwo twĩ sober atĩrĩrĩ, twĩna hakiri ciganĩte gũkorwo tũkĩthima maũndũ, tũkona maũndũ marĩa mega na maũndũ marĩa moru. Ithuĩ nũgũ yonanagĩrĩria ũconoku ĩrĩa ĩ igũrũ, no ndĩonaga ũconoku wayo ta ndĩyo ĩ thĩ. Ithuothe tũrĩ aconoku na njĩra ĩno. Maũndũ maya mothe rĩu makĩrĩte gũkũra ngathĩti ici ũmũthĩ ciakĩrĩirie gwakĩrĩria ũmũthĩ nĩ mwaki wa maguta gwakĩrĩria gwakĩrĩria nginya mũndũ ona kũngĩkorwo kwĩna thayũ rũciũ, andũ matigakorwo me wĩra-inĩ tondũ mena the reason ya ũrĩa monetio na mamakĩtio. Ndĩrona ngathĩti cikĩaria rĩrĩ, ng'ani araugire, ng'ani araugire, augĩire kũ? Matiũke haha tũrũmĩrĩre rĩrĩ, andũ arĩa mararia live makonekana makĩaria, no tũtige gũcinĩrĩra. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ndĩraigua andũ makiuga Ruto, na ngaigua andũ a makanitha na andũ aingĩ mũno, Ruto nĩ maunanĩre njũng'wa na Raila Odinga. Ũguo nĩguo kũrarĩrĩrio, no ndĩrenda kũririkania andũ atĩrĩrĩ, nĩ tũrĩ kĩndũ gĩtagwo constitution. Constitution ya Kenya ĩho. Marenda tuige constitution nja, twambe tũtonye maũndũ mangĩ, kana twenda tũrũmĩrĩre constitution? Tau niĩ ngĩũka gũkũ ũmũthĩ rĩ, ndereba wakwa ambire kũhingũra ngari, arora maguta, arora oiro, arora maĩ, amenya rĩu rĩ, ngari ĩno ĩna maguta ma gũtũkinyia gwa Kameme ona enacio. Ngari ĩyo rĩ, nĩ constitution. Ndaheana mũhano, ngari ĩyo nĩ constitution. Twagĩrĩire gũkorwo tũkĩmenya twĩna guideline ya katiba na yugĩte atĩa, na Raila nĩ ũmwe wathondekire katiba ĩno. Mũrenda Ruto aunanĩre njũng'wa na Raila marie kĩ? Opposition nĩ ĩrute wĩra wao wa thayũ na gũkocoa thirikari, nao thirikari rĩ, ĩtĩkĩre gũkocorwa. Eh? No maũndũ mau mothe rĩ, matiĩthondekwo nĩ gũthiĩ bara, matiĩthondekwo nĩ gũthiĩ kũhũra matatũ, matiĩthondeka nĩ gũthiĩ gũcina ngari na gũcina nduka na kũruta. Kaĩ andũ matarĩ na maitho mone atĩrĩrĩ, rĩrĩa Raila Odinga arauga ũhoro wa kĩrĩa wa demonstration rĩ, nĩ ĩratwarana na maũndũ marĩa marekwo ground, gũtharia nyũmba cia andũ, gũcina nyũmba cia andũ, nyũmba cia borithi, nyũmba cia DO, eh? Nyũmba cia ibandi mũrorongo ciothe magacina, nduka ĩrĩa ĩronekana ĩna indo rĩ, magatonya kuo magatharia indo icio ciothe, atumia kioski ciao nakĩo ciothe igacinwo. Is that demonstration? Is it aligned with the constitution? Mararegera constitution atĩ nĩ ĩtĩkĩrĩtie? Yes, gũtirĩ constitution nĩ ĩtĩkĩrĩtie demonstration, no ndĩtĩkĩrĩtie kũruta indo cia andũ na gũcina matatũ na gwĩka maũndũ marĩa mangĩ, ndĩtĩkĩrĩtie. Rĩu rĩ, andũ mararia ta andũ matarĩ na meciria nomo. Nĩ maunanĩre njũng'wa, githĩ gũtirathondeketwo ũhoro wa kwarĩrĩria kuma mĩena yerĩ na Ruto agetĩkĩra na ũgatuĩka rĩu maikare thĩ meke atĩa? Maranĩrie. Na niĩ ngiuga rendio-inĩ na ngiuga nyamũ-inĩ ciakwa cia tweeting, hatirĩ mĩario ĩ haha tondũ nĩ mũhithanĩro. Arĩa marecia ũhoro wa kũgarũra thirikari, koguo gũtirĩ hingo mangĩtĩkĩra gũtuĩka atĩ maũndũ mathondekwo mega marĩa magĩrĩire. No kaigua makiuga atĩrĩrĩ, ongorwo ng'ania ndegũkorwo haha, tũtigũthiĩ mĩcemanio ĩyo. Kaĩ hatarĩ mũndũ tangĩthondeka thayũ? Mũndũ wothe, anybody can do it. Ona mũndũ wa matatũ ta ũyũ chairman ta ũyũ, he can be that committee. Hoka ũroreka atĩ na mama mboga no athiĩ kamĩtĩ-inĩ ĩyo. No twambĩrĩria kũheana condition ũyũ eho rĩ, niĩ tũtikũiguithania maũndũ macio. No ũkona andũ a mwerekeo wao nĩ wa bunjo. Economy rĩ, cost of living, ngwenda kuga nĩ ma ĩho, it is there, but it's a global, ti Kenya, nĩ global. London ũmũthĩ ũyũ rĩ, maguta mau maciringi magana macio Kenya money 1 liter mau. Australia mau maciringi magana maigana. 6 lita 1 ya maguta. Thĩ iria ingĩ ciothe nĩ gũkũrehera receipt wone maguta ũrĩa mathiĩte. London ũmũthĩ ĩrĩa yagayagwo nĩ ya Mũngeretha nĩ ya London, it is gone. London ũmũthĩ yoetwo nĩ Chinese nĩ andũ arĩa angĩ nĩ ũndũ wa economy. It is completely gone. O ta maratonyete gũkũ gwitũ gũtonya kuoya indo ciothe magĩtwaraga mbeca nja. London is finished. Ĩ thĩ biũ. Ũngĩrora ũmũthĩ America nĩ mararĩra. Twĩna ciana kuo. Indo ciĩna goro mũno gwĩ gũkũ. Andũ arĩa magũraga indo Turkey na kũrĩa kũngĩ mathiaga na Dubai rĩ, indo ciĩna goro. Nginya ndege ĩna goro. Koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, to gũkũ gwitũ gwiki nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩciria na ciana citũ ciĩ nja igatũhe status cia nja ikona atĩrĩrĩ, to gũkũ kwĩna kĩ na solution rĩ ti ĩno ya haro na gũcina indo cia andũ. Na ndĩrauga atĩrĩrĩ, andũ aya opposition mabĩrĩte completely because of one thing. Mangĩrathondeka twĩna ministry cigana? Na ministry maybe 22. Mangĩthondekete schedule cabinet ciao cia Azimio 22, makauga atĩrĩrĩ, ministry ya health rĩ, thirikari ya Kenya Kwanza rĩ ĩrauga ũũ na nĩ ĩrongerera indo na ĩkauga ũũ, ithuĩ rĩ twĩ Azimio rĩ tũramũhe alternative ya kuga atĩrĩrĩ, ko nĩ ithuĩ rĩ ũũ nĩguo tũngĩka. But they have nothing. Meciria mao no magũtharia, gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Na advantage ya gũtuĩka rĩu rĩ, thikĩrĩria rĩira rĩa mbere rĩ, haro ĩno yothe yambĩrĩirie Azimio kuga atĩrĩ nĩ macindi nĩ macindirwo, makĩregana na kĩ na umithio. Maregana na umithio rĩ, nginya ũmũthĩ ũyũ rĩ macenjetie maũndũ maigana. Ya mbere kiuga kura nĩ ciairwo, magĩũka makiuga fungua sava, na fungua sava ĩno rĩ, raia mainĩrwo nguo rĩ, wathi wakora nginya mũndũ wĩ nja rĩ, tiga itaga tondũ ũkĩrĩ mũcanũku rĩ, arauga atĩrĩrĩ, ona rĩrĩa fungua sava, fungua sava, fungua sava, wamũria sava nĩ kĩ rĩ, ndoĩ sava nĩ kĩ. Niĩ ndĩ mũteti na niĩ nĩ njũĩ gĩthurano nĩ kĩiyagwo, no kĩiyagĩrwo from the polling station. Polling station andũ aku magũrwo fomu icenjanio mahakwo ta ũrĩa ndekirwo mũthenya ũyũ wĩho rĩu. Ũguo nĩguo gwathire na mbere. No warĩkia polling station, kura nĩ gũtũmwo itũmagwo igeka atĩa, igoka gũkũ. Koguo rĩ, you cannot say atĩ he kura ciairwo. Ningĩ karĩ rĩrĩa ũiyagwo kura kuma kĩambĩrĩria mena ithe, karĩ o maiyagwo kura nginya ũmũthĩ ũyũ. You cannot be stolen the vote all through. Ningĩ ndĩrenda kwĩra Kenyans, ona thirikari ĩno ya Kenya Kwanza tũngĩmĩeheria ũmũthĩ tũnengere rĩira thirikari rĩ, are we sure, are we sure atĩ thirikari ĩno no ĩkorwo rĩu ningĩ ĩ njega? The end of the day, mũndũ egũtũra ena thĩna nĩ Wanjikũ nĩ ũndũ wa kwaga rĩrĩ gũtake stand ya kũrora ũrĩa kũhana. Ũmũthĩ ũyũ twathiĩ tũrathiĩ rĩ, ũngĩtu wa biacara nĩ investor. Ndĩrenda kwĩra andũ aitũ arĩa mararia kiugo rwario njaragia, the most affected person twathiĩ tũrathiĩ rĩ nĩ Mũgĩkũyũ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ, tondũ nĩwe wĩna matatũ, nĩwe wĩna kioski, nĩwe wĩna rori, nĩwe wĩ Mombasa, nĩwe wĩ Mũrorongo, nĩwe wĩ Naikuru, nĩwe wĩ kũrĩa kũngĩ. So the mũndũ ũrĩa ũgũtuĩka more affected nĩ nĩ Mũgĩkũyũ. Aya, tũgĩthiĩ na mbere, bwana Mwangi, hĩndĩ ya mĩrũrũngano yoka ĩmũhutagia na njĩra ĩhana atĩa sector-inĩ ya matatũ kana kũrĩa Nairobi mũikaraga, na mũthenya ta wa rũciũ mũrona ta gũgakorwo kũhana atĩa? Thank you Kĩhumo. Wa mbere nyambe njuge atĩ kwaria ũhoro ũrĩa wa ma rĩ, ngarama ya mũtũrĩre igũrũ thaa ici, mũtu ũraima ciringi 220, cukari ũraima ciringi 220. Na ũngĩrora mwananchi wa kawaida rĩ, angĩthiĩ kĩbarũa rĩ, arĩhagwo mbeca cigana? Tuge ici arĩhagwo ciringi 200. Koguo ona angĩrĩhwo ciringi 200 mũthenya ũcio, ndangĩhota kũgũra cukari, mũthenya ũcio ndangĩhota kũgũra mũtu. Nĩ ũhoro wa ma. Koguo nĩ wathire thikũ cigana? Nĩ wathire thikũ 2 nĩguo ahote kũgũra mũtu na ahote kũgũra cukari. Acoka tũkeyũria atĩrĩrĩ, ngarama ya mũtũrĩre rĩ, ĩgũnyihio nĩ maandamano? Hĩndĩ ĩrĩa andũ maandamana, matũmĩrwo nĩ ateti, tondũ nĩ ateti maramatũmĩra atĩ magĩetha alternative, nĩ kũnyihia maranyihia ngarama ya mũtũrĩre kana nĩ kuongerera marongerera ngarama ya mũtũrĩre? Mũndũ ũyũ harĩa athiaga gwetha ũboco wake o mũthenya o mũthenya rĩ, maandamano moka rĩ, ndanathiĩ. Eh? Mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ, Nĩ ekũigua guoya tondũ ũrĩa kũrarĩ ira. Koguo thikũ 2 rĩ, mũthenya wa maandamano na mũthenya ũyũ ũngĩ, nĩ aga ũboco wake. Koguo mũtũrĩre wake rĩ, ũrathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrĩka makĩria. Ithuĩ rĩ, hĩndĩ atĩ arĩa tũhũraga biacara icio cia matatũ rĩ, nĩ ithuĩ tũhatagĩrĩrio mũno hĩndĩ ĩrĩa maandamano moka. Tondũ ũmenye ngari citũ cikoragwo barabara hĩndĩ ciothe. Na barabara ciothe. Ta rĩu ithuĩ ta kambuni citũ ya Super Metro rĩ, tũkoragwo on all the corridors. Kana nĩ Thika Road, kana nĩ Ngong Road, kana nĩ Jogoo Road, kana nĩ Mombasa Road, Waiyaki Way. Koguo kũrĩa guothe kwĩna mĩrũrũngano rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mambĩrĩria gwakia mĩaki rĩ, ngari citũ ciĩkũ? Ciĩ kũu. Nĩ tuonire hĩndĩ ya mbere mĩrũrũngano yambĩrĩria, ngari ĩmwe ya matatũ nĩ yacinirwo. Rĩu koguo rĩ, ithuĩ nginya rĩu guoya nĩ tũrekĩrwo tũrĩ ahũri a biacara. Ũkona atĩrĩrĩ, ta rĩu Wednesday ti kũgoma twagomete ithuĩ. Ithuĩ nĩ kũigua twaiguire guoya kũruta ngari icio barabara-inĩ itigathiĩ gũcinwo. Na ũngĩrora mũndũ wa matatũ rĩ, ndũĩ ithuĩ no matatũ tũroraga? No ũngĩrora ndereba na conductor, andũ arĩa makoragwo marũgamĩrĩirwo nĩ andũ acio, ũngĩtara kwaria ũhoro wa ma, ta tara ndereba ena mũtumia hihi ena ciana 5, acio nĩ igana. Mũtumia, ciana 5, acio nĩ andũ 7. Ũtarĩ mamu wao, ũtarĩ ũrĩa ũngĩ, ũtarĩ ũrĩa ũngĩ. Ũngĩmatara othe rĩ, kĩroko ndereba nĩ anyuaga cai. He mũndũ ũmwendagĩria cai handũ, he mũndũ ũrĩmwenderia irigũ, he mũndũ ũrĩka atĩa. Gũgĩgatuka rĩ, akoragwo hihi ena andũ mĩrongo igana? 30. Koguo hĩndĩ ĩrĩa aga gũthiĩ wĩra rĩ, andũ 30 rĩ, nĩ maga kĩ? Nĩ maga mũcara, nĩ maga ũboco wao. Koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa maandamano moka, matirĩ ũteithio maroka kũrehe kũrĩ mũkenya. Maroka kũrehe hathara. Ta rĩu ithuĩ mũthenya wa Wednesday rĩ, mbeca iria ciagĩrĩirwo nĩ kũingĩra thĩinĩ wa mĩhuko itũ rĩ, tũrĩ ta andũ arĩa maigithĩtie thĩinĩ wa biacara ya matatũ rĩ, ithuĩ peke yake Super Metro nĩ kĩndũ mirioni 4 tũtiacionire. Mbeca iria twagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra tũgĩkĩra maguta ngari icio nĩ kĩndũ mirioni 5 tũtiacionire. Aya, mbeca iria hihi ciagĩrĩirwo nĩ kũgũra spare parts, gwĩkĩra kĩ maũndũ macio mothe rĩ, itionekire. Angĩkorwo nĩ ciagire nĩ cikoneka? Ciora githĩ itiora? Na hĩndĩ ĩrĩa ciora rĩ, nĩ gũthiĩ tũrathiĩ na mbere kana gũcoka na thutha? Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, atĩ andũ arĩa tũhũraga biacara, kana tũhũraga biacara ya matatũ, kana andũ mendagia nguo Nairobi, kana mahũraga biacara ĩrĩkũ, nĩ maremwo nĩ kũhingũra wĩra tondũ wa maandamano. Right? Koguo rĩ, across the board, na he maũndũ mangĩ kĩhumo tũtararora. Tũkona atĩrĩrĩ, ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa tũraruta wĩra rĩ, tũkuaga mũndũ mwana wa cukuru. Koguo hĩndĩ ĩrĩa twaga gũkĩra nĩ ũndũ wa maandamano rĩ, mwana ũcio ndanathiĩ cukuru. Tũkuaga mũndũ ũgũthiaga thibitarĩ, mũndũ ũcio ndanathiĩ thibitarĩ. Tũkuaga mũndũ ũgũthiaga kuona mũndũ thibitarĩ, mũndũ ũcio ndanathiĩ thibitarĩ. Koguo ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa ikuũ ciratarwo haha atĩ nĩ kũrakuire andũ 3 kana 4 rĩ, tũtiratara atĩrĩrĩ, he mũndũ ũragĩrĩirwo nĩ gũthiĩ gũtwarĩrwo thakame thibitarĩ, no tondũ kũrarĩ na maandamano rĩ, ndanatwarĩrwo thibitarĩ, koguo nĩ arakuire. Nĩwona? Koguo rĩ, niĩ nĩ ingĩũria Akenya, hĩndĩ ĩrĩa gwetanwo maandamano rĩ, rekei tũmenye maandamano matiroka kũrehe ũteithio kũrĩ ithuĩ. Kĩndũ kĩrĩa tũreka twathiĩ kwandamana nĩ ateti anini tu tũrathiĩ kũnyitĩrĩra. Atĩ ona korwo kwagĩa na thirikari ya nusu mkate rĩ, we wandamanaga rĩ, hatirĩ handũ ũgetwo. Aya no makagayana kĩ? Makagayana itĩ ici. If the worst come to the worst ũmũthĩ kĩhumo rĩ, gũtuĩke atĩ thirikari nĩ yagarũrwo rĩ, yoyo nĩ jeshi rĩ, kũngĩthiĩ atĩa? Mũtu ũcio tũraiga wĩ igũrũ rĩ, ũraima ciringi 220 rĩ, umage ciringi 1000 na wage. Tondũ nginya andũ arĩa maigithĩtie gũkũ investors rĩ, ĩtikũra makũra. Kana mũndũ athĩaga mũtu, kana mũndũ ekaga atĩa, hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na thĩna thĩinĩ wa bũrũri. Andũ arĩa maigithĩtie nĩ kũra moraga magathiĩ mabũrũri mangĩ. Ithuĩ rĩ, matũtiga kũ? Raila rĩ, na brigade ĩrĩa menayo yothe rĩ, kwagĩa thĩna rĩ, o ta ũrĩa hĩndĩ ya maandamano, moka hĩndĩ ya borithi tia ngari ciambĩrĩria gũikio rĩ, maingĩraga ngari ciao na bodyguard ciao mageka atĩa? Magathiĩ. Koguo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa gũkagĩa thĩna rĩ, makaingĩra ndege meke atĩa? Mathiĩ. Okorwo nĩ President Ruto na andũ arĩa angĩ menao rĩ, nao makaingĩra ndege mathiĩ. No magatiga. Ithuĩ twĩna passport. Akenya aingĩ matirĩ na passport. Koguo gũtirĩ kũndũ magathiĩ, tũgatigĩrwo thĩna. Rĩu wakwa nĩ kũria atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa maandamano moka rĩ, tũmenye matiroka gũteithia. Nĩ ateti maigana ũna tũratindĩka nĩguo mone maũndũ. Koguo niĩ no ndĩmere atĩrĩrĩ, twĩhũge hĩndĩ ĩrĩa kwĩna maandamano na tũmenye atĩ twĩna bũrũri witũ, tũngĩũcina tũtirĩ na bũrũri ũngĩ wa gũthiĩ. Aya, thank you. Nĩ wega mũno makĩria na hau noho tũgũgĩũkĩra mheshimiwa na kĩrĩa kĩratũma atongoria aya erĩ makorwo makĩmũrĩkwo nĩ tondũ nĩo mekuga ĩ kana aca. Na no ũtwarĩrie kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, nĩ tondũ ĩno ti ndeto ya mũndũ ũmwe na nĩ wakĩigua atĩ hĩndĩ ya maandamano magĩa kuo andũ aingĩ nĩ mahũtaga nĩ tondũ kũrĩ mũndũ ũrĩaga nĩ tondũ nĩ aroka wĩra. Ĩ tigana na aya mũico wa mweri atĩ ona maga gũthiĩ wĩra no makarĩhwo. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtangĩroka ndangĩrĩa na ũguo mĩrũrũngano ta ĩno ĩkamahutia na njĩra nene mũno makĩria. Ndĩrenda gũkũririkania we ũrenda kũiga biacara na ndũrĩ na mbeca cia kwambĩrĩria wĩra, we wĩ hau biacara yaku nĩ ĩcokete thĩ na ũrarigwo nũ ũgũgũkombera tũbeca na nĩgetha ũkorwo ũgĩcoka wĩra-inĩ. Ndĩrenda gũkũmenyithania na Dhahabu Microfinance, nĩ tondũ Dhahabu Microfinance nĩ mokĩte na kĩhonia kĩa thĩna wa mbeca ũrĩa we ũngĩkorwo wĩ naguo. Mokĩte nĩguo gũkwamũra kĩmũhuko na gũtigĩrĩra atĩ nĩ wehanda rĩngĩ. Biacara ũrenda kwambĩrĩria nĩ yehanda na maragwĩtia njoherera ya thĩ mũno mũno makĩria. Kwa mũhiano, angĩkorwo gũkomba 5,000 ũrĩrĩhaga ciringi 200 oro mũthenya, wakomba 5,000 ũrĩrĩhaga ciringi 200 oro mũthenya nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ndũnahinyĩrĩrĩka igũrũ rĩgiĩ mĩrĩhĩre ya ngombo ĩno. Na nĩ tondũ ũhoro makĩria ĩtĩkĩra kwaranĩria nao kũhĩtũkĩra namba ciao cia thimũ nĩ 0727 880 880, 0727 880 880, kana ũmakore wabici-inĩ ciao harĩa Reliance Park first floor harĩa Kamakis bypass kũng'ethanĩra na Green Spot Gardens. Aranĩria na Dhahabu Microfinance nĩgetha ũkorwo ũkĩona ngombo iria ũngĩkorwo kana mbeca iria ũngĩkorwo ũbatarĩtio nĩcio ũhote gũkĩambĩrĩria kawĩra. Tũgĩcokereria mheshimiwa, no igua ũrĩa bwana Mwangi aroiga hĩndĩ ya mĩrũrũngano yoka Nairobi, kana hĩndĩ andũ a matatũ Nairobi na icigo iria ingĩ ta mataũni-inĩ nĩ gũkorwo kwĩna mathĩna maingĩ mũno makĩria, na atĩ ateti matikoragwo mena thĩna nĩ tondũ ndũkĩũĩ no marĩrĩhwo nĩ kũhũthĩra makoretwo makĩhũthĩra, kana mahũthagĩra Wanjikũ nĩgetha athiĩ akamarũĩrĩre. Na hĩndĩ ĩrĩa atongoria mehũra gĩthũri ta mũthenya wa rũciũ, nĩ tondũ tũraigua mĩrũrũngano ya thikũ 3 na tũkaigua nake mwena wa thirikari naguo nĩ wekinyĩra na woiga aca gũtirĩ mĩrũrũngano ĩgathiĩ na mbere, then Wanjikũ agatigwo atarĩ na ũmenyo wa nĩ atĩa andũ magĩikara na wagagu. Nĩ ũkũririkana last week Kindiki nĩ arũgamire na akiuga gũtirĩ maandamano magathiĩ na mbere, no ma ndeto nĩ atĩ mheshimiwa maandamano nĩ mathire na mbere na andũ anana magĩkua. Then rĩmwe nginya kiugo gĩa thirikari andũ nĩ mararemwo gwĩ take seriously nĩ tondũ maroiga ũũ gũkahanĩka ũũ ũngĩ. Kĩu ngwĩtĩkania nawe 100% na kĩndakarĩtie mũno. Ndũngĩtuĩka atĩ uge atĩ thĩinĩ wa tĩri wa Kenya gũtikagĩa maandamano rĩngĩ. Thirikari nĩyo assurance ya raia, tondũ yamĩcagũrire mathikagĩrĩrie mĩario ya thirikari. Nĩ tũkwenda thirikari ĩno itũ ũndũ wauga ũkonekana ta ũkĩrĩkĩro kĩa Wanjikũ nĩ ha tondũ yakĩuga ũguo rĩ, andũ magetĩkia gũtikagĩa ũguo rĩ, magathi mawĩra metro ngari ciao igathi mawĩra igacoka igacinwo rĩ, nĩ ũkwaga faith na kĩrĩa na thirikari. Na thirikari nĩ ũkwaga faith. No ũcio nĩ ũndũ ndĩrenda kũgatha mũno njuge thirikari yauga ũndũ nĩ yuge andũ na ĩmenyerere ũndũ ũcio no tungatĩrwo, tondũ president ũrĩa wĩho rĩu Ruto he maũndũ marĩa matũmire kĩapo kĩrĩa andũ marinyuaga mathiĩ bunge na mathiĩ kũrĩa kũngĩ, kĩapo gĩake nĩ tofauti, nĩ gĩa gũcunga indo citũ, gũcunga katiba na security itũ. Ĩyo nĩyo apicagwo ũguo akoya akauga ũguo. Koguo nĩ amenye atĩrĩrĩ, rĩrĩa kwagĩa na maũndũ mena thĩna maka affect Wanjikũ, nowe wiki warire kĩapo kĩrĩkũ kĩu. So ciugo cia thirikari na andũ arĩa nao they must protect atĩ mauga ũndũ maka protect Wanjikũ nĩgetha ndagatonye kĩ ndagatonye thĩna-inĩ. Wa kerĩ, no nyende kuga wega biũ, kaĩ mũtũraga kũ mũtoĩ propaganda cia Raila? Raila e masters igĩrĩ kari mũno, two masters, masters ya propaganda na ya confusion. Those two masters akoragwo nacio tondũ hingo ciothe nona kandi ciake nĩ propaganda. Na ta rĩu rĩ mekĩrĩte propaganda ikĩo ndĩratũma njuge ũguo nginya thirikari makambĩrĩria gwĩta ICC, international court na kĩ makambĩrĩria gwĩtana. Ndĩrenda kũria Wanjikũ atĩrĩrĩ, nũ ũrakoci ikuũ? Githĩ tio? Yo. Magacoka mauge atĩ thirikari mageria gũtindĩkĩra propaganda atĩ thirikari no ĩroraga andũ acio. Marauga nĩ borithi. Nĩ borithi ĩroraga andũ acio, tondũ nĩ moĩ andũ arĩa maramagiria meke ũrĩa marenda rĩ nĩ borithi. Na ngacoka ngauga atĩ onongorwo nĩ minister wa kĩrĩa wa security rĩ, Kindiki rĩ, Na mũnene wa borithi rĩ, no mwaka matwĩrage wega nĩ borithi aigana makua, tondũ borithi onao nĩ maroragwo. Andũ aya mena propaganda, tondũ ona mĩcinga menayo, mena tear gas. I'm telling you, mena tear mwena gas ciao. mũng'ethanĩro? Yes, mena cio. Thirikari yagĩrĩire kũndirana ũhoro ũcio na njĩra ĩrĩkũ? Ĩcoke mahe andũ bodyguard, ndereba, na mena mĩcinga na nĩ magethanĩra na thirikari. It's not right. It's not right. Thirikari nĩ yagĩrĩire kũrũgamĩrĩra ũhoro ũrĩa wĩho na marũgamĩrĩre kĩhoto, ma protect kĩ Wanjikũ. Reka ngwĩre, ndĩronire weekend ĩno ĩrarĩ kuo, othe mena kũu Gĩthumo makiuga atĩ ĩ nĩ moĩ rĩrĩa nabangĩirio kũragwo, ĩ kũrĩa andũ mabangĩte kũragwo, na rĩrĩa nĩ ũmwe nĩ ekũragwo. Reka ngwĩre, rĩrĩa twarĩ anyinyi twĩ ihĩĩ, twĩ ihĩĩ, niĩ ndĩrĩ kĩhĩĩ rĩ, twacokothanaga na mũthuri to chairman wa Metro, tũgacokothana tũgacokothana kamĩtĩ ya rika rĩaku rĩ, tondũ hĩndĩ ĩyo ngoo nĩ irathi ciatũmagĩra thaa 6, ĩgatuĩka thaa 7 ũmũthĩ chairman wa Metro na Ngũnjiri nĩ mekũrũa tondũ macokothanire. Tũgathiĩ mũgathiũrũrũkĩrio ũguo, mũgatonyio hau gatagatĩ, gwatuĩka rĩu mwĩke atĩa, muonane. No nĩ ũrĩa gwathiaga, mũndũ ũrĩa wĩ guoya kana ũrĩa mũjanja augaga atĩrĩrĩ, na gũtirĩ kũgũtha na ritho, na gũtirĩ kũgũtha na higo, na gũtirĩ kũgũtha na higo, na ũĩ kwe hĩndĩ ĩyo no wamenya kũrĩa higo ĩrĩ. Gũtirĩ kũgũtha na higo, gũtirĩ kũgũtha na iniũrũ, gũtirĩ kũgũtha na kĩ maitho. Bas mũnene wanyu akiuga atĩrĩ, mbara nĩ ĩke atĩa? Yambĩrĩrie. Nĩ akĩambĩrĩrie. Aha. Kĩrĩa kĩna guoya kana kĩrĩa kĩona no kĩhotwo rĩ, condition gĩtiheanirwo, gĩkahambio ritho tua ndĩkorwo ĩka nona rĩu nĩangũtha ritho, ona rĩu nĩangũtha ritho, tũkugĩte gũthiĩ kũgũthana. Ũgĩthiĩ mbara ndiwĩharĩirie, wathiĩ mbara andũ aya nĩ matiga gũcoka gũtũrehera propaganda atĩ nĩ kwenda kũragwo mũndũ, nĩ kwenda kũragwo kĩ, nĩ ũndũ nĩ maratharia indo cia andũ, nĩ mena guoya mũnene mũno makĩria. Raila Odinga na group yaku ya Azimio, watangatha haro, ndũkaheane condition ya haro, tondũ no maka kume injury, no maka andũ makue, mareka atĩa, marakua. Onawe ti kuga onawe ndũngĩgĩkua tondũ ũrĩ haro-inĩ ĩrĩkũ. Rĩu guoya ũcio waku wakorwo ndũbangĩirwo, thirikari ĩno ndĩrenda gũkwĩra wega, ngĩkwacua gũtirĩ mũbango. Niĩ nĩ njũĩ, I'm one of the person njaragia na andũ aitũ, gũtirĩ mũbango ũyũ wa kũraga mũndũ ona ũmwe. Gũtirĩ. No andũ maumanĩra ũguo nĩ maramenya atĩrĩrĩ, nĩ maratharia indo cia andũ mũno, koguo andũ rĩ nĩ meharĩirie kũ protect kĩ, na noguo ingiuga. Na ti kuga kwĩ group ithondeketwo, no andũ nĩ mekwĩbanga, tondũ rĩu we rĩ ũrenda uge bathi ĩyo yaku ĩrathiĩ cia Metro igacinwo rĩ, ũngĩkorwo wĩ nayo rĩ, ndũkwĩgitĩra. Ngũgĩkorwo kwĩgitĩra nĩkĩ? Ũkaga kwĩgitĩra nĩkĩ? Kwĩgitĩra. Aya, Koguo rĩ, the issue is gũtirĩ mũndũ ũbangĩtwo. No niĩ nĩ njũĩ andũ aitũ nĩ mekũ protect indo ciao. They will protect itigacinwo na itigathũkio. Haya, thank you. Nĩ wega mũno makĩria. Twambe tũikĩrie na tũgũka na kiugo kĩu, andũ nĩ makagitĩra indo ciao. Na tũranie ndeto ĩyo nayo ĩngĩtũtwara kũ, andũ mambia kuma bara makorwo makĩrũa. Tũgũikĩria nĩgetha tũcokererie tũtirihe ndereti ĩno, no ũtwarĩrie na ndĩna mbeca ngũka nacio 300,000 o, kũhĩtũkĩra 570 31 31. Ndũgathiĩ kũraihu, nĩ tũracoka. Ũrerorera Kameme TV. Wale watu leo wanapata misaada ni watu wa kijiji inaitwa Mji wa Huruma, kijiji inaitwa Githogoro. We have been with Lotto here. They were able to feed 1,000 people from Githogoro slum. Nimepata sikukuu yenye naenda kukula na familia yangu. Shukrani sana kwa kutukumbuka. Asante sana, Lotto Foundation. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Nenda kũroraganie ngona tangarigia nawe, tiga no harĩ itamenyete indo iria njega nĩ rĩene, tiga no harĩ itamenyete indo iria njega nĩ rĩene. Geithĩria Daddy ũrĩa ũcumbukia. Hakikisha njia salama ya kutuma pesa. I'm confident that I'm going to get through this and I'm going to find my perfect match. Do I fall in love easily? Yes. Kijana mtanashati, rangi imeweza, imepasha, iko pale hali yake, ama vipi? Drip iko on point, vibes on vibes. Basic energy cannot be for me. By the way, wanaume wote ucheat. Sasa at least cheat na heshima. No menya thĩna nĩ ũmwe kanda ĩno no amenye nĩ amenyerete baithikiri wona yagũrĩrwo ngari akwambĩrĩria gũcocera. Ĩĩ, no acocere. Jogoo ya gĩcagi ndĩkuaga taũni-inĩ. Hĩ, anga nĩndagwĩkĩrĩra maingĩ. Gũkũ tũthimaga tũnini tũnini tondũ maya maĩ nomo kũruga. Cemania na arata atatũ maimĩte gĩcagi magĩthiĩ taũni gũcaria ũboco hamwe na wagĩrĩru. Kĩrĩa aranjiga we ũyũ nake kira na thĩna nĩguo wĩna mũingĩ nĩkĩ ũrauga? Kĩroko gĩkĩ gĩothe athire kũ kana athire mathiko? Mũndũ no ome gwake oro ũguo. Kamũtugo kau gakoragwo na andũ othe. Ĩ hihi mũtũrĩre wao ũngĩcenjia na kũgũmĩra iroto hamwe na matanya mao riumĩrĩra nĩ rĩrĩkũ? Nawe nĩ wagĩrĩire nĩ kũndeithagia gwetha mbeca to kũnjaragĩra rũhĩ haha. Haiya. We ta tiga gũthumbũra. We tiga itherũ. We ndũkahutie. Maisha Bure gũkũ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Oya, ngatho cia mwanya thengio muno makiria nĩ twagĩcokereria nĩ kũinĩkĩria tũrakĩinĩkĩrĩria tabarĩra kana ndereti itũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ na nĩ ngũkwĩrĩire mbeca by the way na nĩ ciringi 300,000 nĩ mũhotani tũragĩetha kũhĩtũkĩra kũrĩa kwa Mpesa paybill number 570 3131 warĩge kiugo jazz wĩkĩre 99 ũkorwo wĩ mũhotani na tũkĩrĩrwo hau no wega ngũririkania atĩ tũgĩethaga mũhotani atĩ Dhahabu Microfinance rĩu nĩ mokĩte na kĩhonia kĩa mathĩna marĩa we ũkoretwo wĩ namo. Nĩ mathĩna marĩkũ maya katarĩ ma mbeca? Rĩngĩ ũrenda 5,000 wambĩrĩrie biacara, rĩngĩ ũrenda 10,000 wambĩrĩrie biacara yaku kana ũhũre biacara yaku njeki. Ĩĩ nĩ tondũ wa ũrĩa rĩngĩ maũndũ magĩikarĩte toguo tũroiga atĩ bũrũri ndũkoretwo ũkĩrĩ mwega, no ndũgakĩmake nĩ tondũ no ũkorwo ũkĩona mbeca icio na njĩra hũthũ mũno makĩria. We ũrenda gũkorwo ũgĩcokia biacara yaku rĩngĩ nĩ yaharire ũrenda 5,000 Dhahabu Microfinance mena njoherera cia thĩ na hũthũ mũno makĩria. Kwa mũhiano wakomba 5,000 ũrĩrĩhaga ciringi 200 oro mũthenya, 5,000 ũrĩrĩhaga 200 oro mũthenya nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ndũnakomererio mũrigo wa kũrĩha mathirĩ. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria marĩrie kũhĩtũkĩra namba ciao nĩ 0727 880 880 0727 880 880 kana ũmakore wabici-inĩ ciao harĩa Reliance Park first floor ye Kamakis bypass opposite Green Spot Gardens. Arĩrie na Dhahabu Microfinance na nĩgetha ũkorwo ũkĩhota ũkorwo ũgĩkomba mbeca iria igũgũkwamũra harĩa ũgĩkwamĩte. Tũgĩthiĩ na mbere nyambe nengerane mbeca nĩgetha tũtirihe ndereti kũhĩtũkĩra 570 31 31 mũhotani witũ wa ikereka rĩrĩ tũretha mũhotani wa ikereka rĩrĩ rĩa thaa igĩrĩ tũmenye nũ ũcio ainũka na mbeca ciake 300,000 kũhĩtũkĩra 570 31 31 aretwo Miriam Njeri namba yake ĩrigĩtie na 346. Njeri, Miriam Njeri, Njeri, aya Njeri ndiramũigua tũkũmwetha rĩngĩ. Njeri. Yes. Kwerwo atĩa? Gũtirĩ na ũru. Wĩkũ? Ndĩna gũkũ Othaya. Othaya nĩ atĩa wĩkaga? Nĩ kũhika hikĩte no gwitũ nĩ Mũrang'a. Oo. Ĩni. Rĩu ũtũũro rĩu waku rĩu nĩ wa Othaya rĩu? Ĩĩ rĩu niĩ ndĩ wa Othaya. Ah, nĩ wega kũu kwĩna macani-inĩ maingĩ. Ĩĩ biũ. Rĩu koguo we rĩu wĩ mũrĩmi wa kũu Othaya wĩra waku nĩ kũrora tũgombe ũguo gũkĩrora mũthuri twana? Ĩĩ na kũrĩma mboga. Ah, okay. Ĩni. Ndĩrenda gũkũhũra njeki na ciringi 300,000 kuma kwa Jaza. Haiya nĩ nĩ ngũgeretie. Aha, nĩ watuĩka mũhotani. Ngai, uga ma. Thengiũ mũno nĩ ndacokia ngatho. Karibu sana na ũtũgeithanĩrie kũu mwena wa Othaya. Ĩ na andũ mathake biũ tondũ njugaga nĩ itherũ. Aha. Ĩ thengiũ mũno. Ah, karibu sana thengiũ mũno makĩria Jerry kuma kũrĩa mwena wa Othaya. Tũgĩcokereria tũtire ndereti na bwana Mwangi nĩ waigua mheshimiwa tũkĩrĩkĩria he kiugo uga oiga gũtirĩ andũ mabangĩtwo nĩ thirikari no andũ nĩ mebangĩte kũgitĩra indo ciao nĩ failure yao no nĩkĩ kĩngĩtũma niĩ nyume kũgitĩra indo ciakwa nĩ tondũ orona niĩ ngĩgĩkuirwo hau ngĩthiĩ kũgitĩra indo ciakwa nĩ tondũ kwĩragwo mũteng'eri na mũteng'erania gũtirĩ ũtahũma na na na, na mbara rĩ ndĩkĩrĩ mwarimũ atĩ nĩ nguga atĩ niĩ nĩ ngũgitĩra ngũgitĩra na ndikũhũrwo koguo nĩ ũgwati ũrĩkũ tũng'etheire angĩkorwo Kenyans no tũkorwo tũkĩoya watho moko-inĩ maitũ tuge twathiĩ kũgitĩra indo citũ? Thank you Kĩhumo. Wa mbere nyambe njuge atĩ gĩtũmi kĩrĩa hihi ũratũma wone kwĩ na mathũgũta nginya ma mũkenya ona arĩa hihi mathurire thirikari ĩno ya Kenya Kwanza nĩ tondũ he ciĩranĩro nyingĩ mũno ciĩranĩirwo na mũndũ arora ciĩranĩro iria ciĩranĩirwo versus ũrĩa rĩu mũtũrĩre ũhuana thaa ici akona ta thirikari ĩtararia ũhoro wa ma tondũ ciĩranĩro ciarĩ twaingĩra thirikari-inĩ mũtũrĩre nĩ ũkũgwa. Rĩu handũ ha ũguo mũtũrĩre nĩ gwĩka atĩa? Kwambatĩra. Kwambatĩra wambatĩrĩte. At the same time tũngĩrora ũhoro wa ũgitĩri thirikari nĩ ĩratwĩra atĩ thiĩi mawĩra-inĩ manyu gũtirĩ na maandamano no hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ mawĩra-inĩ maitũ macũngĩrĩro ma maũndũ macio nĩ kĩ? Tũrathiĩ tũkona atĩ okorwo nĩ nduka nĩ yabunjwo okorwo nĩ ngari nĩ yacinwo okorwo nĩ atĩa maũndũ ta macio ũguo. Rĩu rĩ thirikari itũ niĩ nĩ ingĩenda ũguo yatwĩra atĩ nĩ ĩgũtũhe ũgitĩri ĩgatũhe ũgitĩri tondũ ithuĩ hope itũ rĩ nĩ thirikari tondũ tũtangĩgĩa na hope na thirikari itũ rĩ thaa ici nũ ũngĩtũhe ũgitĩri? Niĩ ona ingĩkorwo na banga rĩ kana ngorwo na kahiũ rĩ andũ arĩa moka a mũrũrũngano rĩ ingĩhota kwĩgitĩra rĩu ngũgitĩra indo ciakwa ĩ kana nĩ ngwĩgitĩra? So the best thing that maybe mũndũ angĩhota gwĩka rĩ niĩ no njikarire mũciĩ na ndaikara mũciĩ rĩ what is happening nginya ũboco wakwa nĩ weka atĩa? Koguo rĩ rekei tũtige kwĩhenia akenya atĩ nĩ tũkũhota kwĩgitĩra. Thirikari itũ ũrĩa yatwĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa president witũ oire bibilia na igũrũ ũguo na akiuga nĩ ekũgitĩra properties citũ, niĩ nĩguo ingĩenda thirikari ĩke thaa ici. Na kaũndũ karĩa kerekĩka thaa ici rĩ nĩ ka maheni atĩ gwĩ signatures tũroerwo sijui mirioni 15, mirioni 20, mirioni ona cingĩo signatures mirioni 50. Tũtige kwĩhenia Kenya atĩ thirikari ya Ruto nĩ ĩgũcenjio na signatures. That is not possible. Koguo rĩ niĩ ingĩra wa Kenya atĩrĩrĩ, wa mbere rekei tũige thayũ harĩa mũndũ arĩ. Nĩ ona thirikari ta ĩra fail ũhoro wĩgiĩ ũrĩa mĩrũrũngano ĩno ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na Ĩĩ, tondũ thirikari ndĩra deal wega na andũ arĩa mareka mĩrũrũngano. Yes, either nĩ mena tha nao na hĩndĩ ĩrĩa magĩa tha nao rĩ mĩrũrũngano yathiĩ na mbere rĩ nĩ hathara nĩ hathara ĩroka. Koguo rĩ niĩ no njuge atĩrĩrĩ thirikari ndĩreka ũrĩa kwagĩrĩire kana ndĩreka kũringana na ũrĩa magũrũ gũtirĩ ta njĩra atĩrĩrĩ Kĩhumo thaa ici rĩ korwo tũrarũa na bũrũri ũngĩ wa nja rĩ thirikari githĩ na indo ciothe cia mbara ĩna all that is required ya kũrũa nĩkĩ kĩragiria mahote kũdeal na andũ aya? Kaĩ atongoria a opposition karĩ kana acio maremetwo nginya nĩ kũdeal nao na nĩo makĩrĩ anene? No mĩrũrũngano ĩkĩrĩ ho thĩinĩ wa gatiba na nĩ protected. No nayo mĩrũrũngano okorwo ĩkuo rĩ, you see what is happening now, rĩu ti mĩrũrũngano ya kawaida tondũ thaa ici Kĩhumo na kĩnjũria atĩrĩrĩ andũ aya mangĩrekererio meke ũrĩa marenda gwĩka rĩ okorwo marĩa mararekererio mathiĩ State House rĩ ona korwo nĩwe no marekererie mathiĩ State House kwaria ũhoro wa ma nĩkĩ kĩngĩthiĩ na mbere magũthiĩ State House mambĩrĩrie kũbunja bunja eventually what will happen magũka ta gũkũ mathiĩ kũrĩa kũngĩ hĩndĩ ya coup rĩ ya 82 rĩ what happened? We nĩ ũkũririkana Leonard Mambo Botela, what was happening? Mendaga kũmũnyita koguo mangĩamũnyitire mũgambo wa thirikari nĩ weka atĩa? Nĩ wanyitwo. Koguo rĩ tũngĩmarekereria kana mangĩrekererio nĩ thirikari rĩ mathiĩ nginya State House rĩ then nĩ ta kuga thirikari nĩ yagarũrwo. Yagarũrwo rĩ nĩ benefit ĩrĩkũ ĩkũrehe kũrĩ ithuĩ a Kenya? Right? Koguo niĩ no njuge atĩrĩrĩ reke thirikari ĩhũthĩre watho ũrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩhũthĩra hinya ũrĩa ĩnaguo ya kũgitĩra maandamano matigekike. Oho. Mheshimiwa thirikari ĩno nĩ yarĩ na plan ũkĩona we. Nĩ marĩ na rĩrĩ plan ndĩngĩtuĩka ndĩarĩ ho. Ona o ta ũrĩa onawe ũkĩhikania rĩ, nĩ ũkoragwo wĩna plan, no nĩ ũcokaga ũgathiĩ ũgacemania na maũndũ mangĩ mena kĩ. Nature ĩyo nĩ ĩtagwo nature, nĩ ũgũthiĩ ũcemanie na maũndũ mangĩ na no mũhaka ũndire namo. Tarĩu ona kuma wahikania we ndũkoragwo all through wĩ gĩkeno-inĩ, he hingo kũrehaga hinches kidogo. Rĩngĩ ũkona ta rĩu ithuĩ tũrĩ athuri rĩ, nĩ ũkuona tũndũ tũmwe nginya mũtumia makanyitana na ciana kũrĩ opposition in the house. Ũkaigua magĩcira nginya angĩ nĩmekuga atĩrĩrĩ, rĩu tũkwenda maitũ atuĩke chairman, no ũrĩceaga mũcemanio. Tũndũ tũu tũnini tũnini rĩ, nĩ twega na nĩ twa gũkena ũngĩmenya kũ handle, tondũ nĩ gĩkeno kĩa kĩ kĩa nyũmba. No ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, andũ a ODM na propaganda, na nĩkĩo nĩmwe nĩ ngũkena bishop ũyũ wa Catholic wa Nyĩrĩ etagwo atĩa? Mũheria. Mũheria. Mũheria niĩ ndĩramuonire akĩaria TV-inĩ tũrorire ũguo na mũtumia wakwa, araria maũndũ mega mũno, both side very balanced. Na kĩ nĩkĩ kĩraumire Twitter-inĩ? Andũ aya a Azimio marathondekire tondũ nĩ maigua nĩ aria wega na nĩ very neutral. Marathondeka atĩ ararumire Ruto, arauga nĩ kawandi angati kĩ media. Ũngĩrora social media, bishop harĩa arĩ ũmũthĩ ũyũ, ndĩna ma nĩ aramenya ũrĩa andũ aya me propaganda maramwĩkĩrire nĩgetha mamũhũrithanie, tondũ maigua ndarĩ mwena wao, e neutral ta mũtungatĩri. Marahũra bishop, maramwĩkĩra maũndũ maingĩ mũno matarĩ mega nĩgetha mamũhũrithanie na kĩ. No ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrathikĩrĩirie na ndĩraigua akĩaria, noguo yandĩkĩtwo Twitter-inĩ tiguo araririe. Rĩu ndĩracemania na andũ angĩ makĩmũhũra mũno, ũrĩa mũru, ũrĩa kĩ. Ũguo nĩguo tũrahũrithanio Kenya. If we are not careful, tũkũhũrithanio ithuothe ta ngathĩti cia ũmũthĩ ũrĩa ihana. Na nĩkĩo ngwenda gũkwĩra, niĩ mĩaka yakwa mĩingĩ o rũcinĩ wĩra wakwa ũrakoragwo wa kũgũra ngathĩti, no nĩ ngwenda gũkwĩra na mĩaka 3 niĩ ndigũraga ngathĩti. Aya. I don't buy ngathĩti full of propaganda indo nyamũ wakwa. I don't buy. Ndĩna hakiri ciakwa cia kũ-assess rĩrĩ. No mwecime nä kä tå maga rä ngä kaå ndå ka thirikari kagwätwo nä rä mugaga nä propaganda, No, na no, maå ndå maingä mega ma inyi gwätwo No, rĩu rĩ, mũtiugaga nä reke tuge propaganda. atĩrĩrĩ, onawe rĩ, onawe wĩna mana nĩ ũĩ, tondũ wĩna hakiri cia kũmenya atĩrĩrĩ, maũndũ mama na maũndũ matarĩ ma kĩ mama. Ti kuga he maũndũ matarĩ ma kĩrĩ haha Tondũ tarĩu- mama. tarĩu ngathĩti ĩno ĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ the country's fate lies in these men's hands, na nĩguo gũtirĩ maheni No, ĩyo mĩaho. nĩguo ndauga atĩrĩrĩ, ti percent yothe njega, he a certain percent ĩtarĩ njega. Kangũcokeria kĩrĩa ingĩkũhe ũnyite wega. Haha mũkaga mũgatwĩra mburoti maguta maguta, mburoti maguta maguta, wĩna ikuru ũrona mĩrĩngai, ũkona ciraini, ũkona kĩ, nĩ ĩkoragwo ĩguo. Andũ makarogota mbeca tondũ we nĩ waruta wĩra waku wa kũrĩhwo wa kũ advertise. Ngĩndũ arĩkia no werĩ ndũĩ ũhoro ũrĩa wareherwo kĩndũ na wona nĩ wega gũtangatha, mũgatwĩra mburoti maguta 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 maguta. No ndeto iria ciandĩkagwo Abotige ngathĩti-inĩ ikoragwo abotige ithuthurĩtio tũthiĩ mũno. kahora. Ikoragwo Ithuthurĩtio nũ? ithuthurĩtio. Nũ thuthurĩtie? This is poor ma directors na kĩa nyamũ ici na news editors. I know them. Niĩ ndĩ siasa-inĩ, nĩ niĩ njũĩ nginya mbeca iria twĩtagio nĩ andũ aya. Ũrenda kuga Ona mũhecimiwa wewe wĩ Metro Eri nĩ ũĩ ũmũthĩ ũyũ ũngĩta media twarie ũhoro wa ma mbere ya Ngai, ũngĩmeta no ũrĩha cost. Atirĩ bwana Mwangi, tambotia mheshimiwa. Yes. Atirĩrĩ Mwangi, kũrathire atĩrĩrĩ, media ĩrokĩra ĩroiga kwĩna ungumania wĩ kũrĩa gwa KEMSA, ĩracoka ĩrokĩra ĩroiga atĩrĩrĩ, kwĩna cukari warĩ ũthũkangio na wothe ũratwarirwo thĩinĩ wa market, ĩracoka ĩrauga kwĩna maguta marokaga na nĩ kũrĩ na ngukumio. Rĩu hau nĩ ahĩtia. Mau matatũ rĩ No kwaria. wagweta rĩ, mau matatũ rĩ, githĩ niĩ ndĩ haha media-inĩ? Mau matatũ wagweta rĩ, nĩ mama. Mama. Cukari kũrĩa maruta na me thirikari-inĩ ĩno ĩno itũ, nĩnjaragia ũnjĩtĩkagia ndĩrakwĩra, me thirikari ĩno itũ cukari maraendia cukari mũru wa gũtũraga, na andũ arĩa marendia cukari ũcio nĩ anene mũno thirikari-inĩ ĩno. That's what I can tell you. That is the truth. Ũhoro wa KEMSA, I agree, wa neti icio wĩho na wathondeketwo andũ a thirikari-inĩ ĩrĩkũ ĩno. Koguo rĩ, ndirauga atĩ the whole thing ti njega. Ũhoro wa maguta. Ũhoro wa maguta, it is true, na niĩ nginya ndĩrera president ona rĩu nĩ athikĩria harĩa ndĩmwĩre, andũ aya matuĩkire andũ atatũ ana nĩo marĩ supplyaga thirikari ĩno na indo ciothe rĩ, it is wrong, it is wrong. Na nĩ ĩriumĩra auditor ĩũka, nyamũ ĩyo nĩ ĩrĩũka tũngĩkinya kũhoya kura ona ĩkĩrehe thĩna, tondũ andũ aya me thirikari-inĩ na nĩ moĩkaine ũrĩa mareka. Reka ngwĩre, o ũrĩa on thirikari ya Ruto ya Uhuru yekire rĩ, right now. Tũgũthiĩ tũkĩagaga gũkorwo twĩna difference. Na twagĩrĩirwo gũkorwo na difference ya rĩrĩ, aya mekaga ũũ, maiyaga ũũ, inyuĩ nĩ mũraiya. Yes. Are you getting it? Niĩ njaragia ũguo, tondũ niĩ ndĩ wathe, niĩ ndĩ nda supply thirikari, ndirĩ ndeka contract na thirikari, nothing. Na ndirĩ ndathitwo nĩ kũiya mbeca. Niĩ ndirĩ ndathitwo nĩ ũndũ wa ũguo. Koguo rĩ, rĩrĩa ndĩrakwĩra ũguo ndĩrakwĩra atĩrĩ, a certain percent ya ũhoro ũyũ rĩ, Kanini. Ti kanini rĩ, Kau kanini. Kau kanini rĩ, he tũũndũ mararia tũtarĩ twega twa coincide. Tondũ gwakuga atĩ anga mũrathe araugire, Ngũnjiri araugire, ũrĩa ũngĩ araugire, ũkarigwo maugĩre kũ. Ũhoro mwega nĩ kuga atĩrĩrĩ, Ngũnjiri rĩrĩa mararĩ na chairman wa kĩrĩa rĩ, media-inĩ rĩ, maraugire atĩa? Kana makĩruta statement rĩ, motige, kana tũkũruta statement rĩ, tũrute statement kuga atĩa? Ũmũthĩ ũyũ andũ aya rĩ, bishop ũcio rĩ, nĩwona ũrĩa ahatwo nĩ ũhoro ũcio. Nĩ wega, nĩ wega Atonyio tondũ handũ. social media na nĩ wega nginya tũka Social media. differentiate. Na guo kuona rĩrĩ, ona international tondũ nĩ maratũthikĩrĩria rĩ, OAU na arĩa angĩ rĩ, nĩ matige gũthikĩrĩria nyamũ cia kĩrĩa cia social media. Aya. Magĩrĩirwo gũkorwo me gũkũ, mambĩrĩrie kuona atĩrĩrĩ, aya maretana atĩ andũ matwarwo ICC na kĩ rĩ, o rĩ nĩ kĩ mareka na nĩ ũrakoci ũhoro ũyũ. No hau kĩhumo rĩ, hau kĩhumo rĩ, hau ha media rĩ, haya andũ ngwenda kwĩra mheshimiwa atĩrĩrĩ, media ĩngĩaga thĩinĩ wa bũrũri, kũhota gũkorwo na a lot of dark areas iria nginya mũkenya wa kawaida ndakamenya nĩ atĩa gũthiaga. Kumbũrania maũndũ maya mangĩ rĩ, rĩngĩ nĩ mateithagia bũrũri na magatũteithia ona ithuĩ a Kenya nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, ũyũ nĩwe ũreka ũũ na nĩ ithuĩ twamũheire kura, right? Koguo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ agĩũka gũtũhoya kura rĩ, nĩ tũkamwĩra we twakũheire kura ũgĩthiĩ gwĩka 1 2 3, right? Then kũrehe ũtheri wa maũndũ marĩa marahuanĩka thĩinĩ wa bũrũri rĩ, tũngĩaga media kwaria ũhoro wa ma rĩ, maũndũ mangĩ na mangĩ rĩ, thirikari ĩngĩtwĩra ĩmakunĩkĩirie, koguo matirĩ hĩndĩ makamenyeka. Ta rĩu maũndũ ma KEMSA rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩraririe. Maũndũ ma maguta macio gũtirĩ mũndũ ũngĩraririe. No media yoka rĩ, nĩ ĩgwĩka atĩa? Ona korwo mheshimiwa thaa ici thirikari nĩ yaku, we ũmenye nĩ andũ ũhete wĩra, no na kũu thutha waku rĩ, ndũramenya andũ aya nĩ atĩa mareka. Kũrĩ andũ angĩ mareka maũndũ mao marĩa matagĩrĩire, na we ndũramenya kĩndũ kĩrĩa kĩngĩruta kana kũruta ũhoro ũcio na nja rĩ, nĩ kĩ? Nĩ media. Moi augire atĩrĩrĩ, mbathi ĩno ndĩratwara rĩ, ndĩ ndereba rĩ, andũ arĩa maihũrĩte thutha ta metro mera makuĩte rĩ, nĩ kũrĩ pickpocket, nĩ kũrĩ oragani, nĩ kũrĩ andũ acio angĩ. Ona gũkũ rĩ, twĩna ngoma na ikirio gũkũ nĩ Ngai, nĩgetha tũ differentiate ngoma na wega wa kĩ wa mwathani. Maũndũ mau matikaga, no ndĩrauga atĩrĩrĩ, let's balance, let's balance. Kiugo kĩa mũico nĩ tondũ wa rũciũ, tondũ mahinda makwa nĩ mainĩkĩrĩire. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, rũciũ rĩ, gũtirĩ andũ mabangĩtwo nĩ thirikari gũkorwo makĩhũrana na andũ. Icio nĩ propaganda cia Azimio. Na rũciũ rĩ, andũ maige peace o harĩa mũndũ arĩ. Na rũciũ rĩ, nĩ tũrenda kuona thirikari ĩno kana no ĩtũgitĩre. We want to see. Ibuku rĩa Ngai riugĩte atĩrĩrĩ, na no ngwenda ndĩrora vazi ĩyo tondũ my chairman haha ndakĩrĩ mũhunjia na ndĩ mũhunjia rĩ, we nĩwe ũhunjagia, nyonaga wĩna Bibilia haha O nĩ mũthuri wa kanitha. Nyonaga wĩna Bibilia haha rĩ. Ibuku rĩa Ngai riugĩte atĩa? Ndirauga nĩguo kũhana, no ibuku rĩa Ngai riugĩte atĩrĩrĩ, mũthamaki no orage andũ 1000 akĩgitĩra andũ 2 milioni kana 3. It's in the Bible. No ndũnakiuga ũrage. Ndirauga ũrage, ndĩrauga ibuku ndĩrariba ibuku rĩa kĩ Nĩ ibuku niĩ ndibaga rĩa ibuku rĩa Ngai mũno, ndĩrariba ibuku rĩa Ngai. Na nĩ tũkwenda kĩndũ kĩa mbere nĩ kĩrĩa kĩndakarĩtie ngĩndĩraria nginya ũhoro wa thirikari. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, thirikari ĩno harĩ ũndũ ũmwe ĩbĩrĩte na nĩ ngũwaria haha, ndĩrĩ ĩratũhe andũ arĩa macinĩirwo indo na matatũ na kĩrĩ no responsible na no wagĩrĩire kũrĩha. It is the government to tell us, ĩtwĩre atĩrĩrĩ, andũ arĩa marathũkirio indo rĩ, kana arĩa macinĩirwo ngari rĩ, kana arĩa marutĩtwo rĩ, who pay? Na hau nĩo mangĩranyitĩra Raila Odinga, we nĩwe wakocire, ĩtwarwo igoti-inĩ kuonekane who should pay. Thank No you. gũtirĩ mũndũ ũratetera andũ acio. Aha, nĩ wega mũno makĩria. Rũciũ nĩ tũgakuo kana tũikare mũciĩ? Kĩhumo ithuĩ rĩ, o ta ũguo tũrathiĩ kuga rĩ, thirikari yatũhe ũgitĩri wa ngari citũ, ithuĩ nĩ tũgatwara andũ mawĩra-inĩ mao na tũkaruta wĩra ta ũrĩa tũrutaga o kawaida. Kĩndũ kĩrĩa tũngĩũria thirikari ithuĩ nĩ tũhe ũgitĩri, na njũrie a Kenya aitũ atĩ rekei tũgerie rũciũ tũkaiga thayũ, tũtikanathiĩ maandamano. Thank you, nĩ wega mũno makĩria. Mũhesh, ndacokia ngatho. Yes. Nĩ wega na ndũgakiũre mũno rĩu. Thank you mũno bwana Mwangi, no tũgũthiĩ na mbere na gũgĩcira. Rĩu ũmenye thirikari ya bĩrũ rũciũ, mũheshimiwa, we nĩwe ngamba gwĩta gũkũ. Of course. Nĩgetha tũranie. Ĩni, na ndaria no igua nĩ ndĩraria mĩena Ĩĩ, yerĩ. nĩguo, na nĩkĩo nĩwe ngamba Ndaria gwĩta. mĩena yerĩ Yeah, niĩ. true, true, Niĩ true. ndĩraria one side. Njeteire kwaria maũndũ merĩ. Kwaria ũhoro wa ma na kwĩbanga gũthiĩ kwĩ mwathani. Aya, thank you. Tunashukuru kila niko chini kuma kule bwana wa Naikuru Bahati na tuma na Nelson Mwangi thĩinĩ wa studio citũ, chairman wa kũrĩa gwa Super Metro. Hau niho tũgũkorwo tũgĩtirĩra ndereti itũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha nake Noni oerere mwarwa tũtereve thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩngĩ na nĩ egũkũnengereria mbeca kũhĩtũkĩra 570 31 31. Ndũgathiĩ kũraihu, tũthiĩ na mbere na gũkĩnyitanĩra na tukiugaga.